Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia Suluhu Hassan negerete mafuku-ini ma kiririkano ma utongoria wa bururi wa Tanzania thutha wa kwihitithio ta mutongoria wa bururi wa gatandatu na wa mbere mutumia bururi-ini wa Tanzania indi igongona riria ritabanirio thingira-ini wa iregi muciĩ-inĩ munene wa Dar es Salaam. Bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Mwenyezi Mungu nisaidie. Samia Hassan ehitithirio ni mucirithania munene wa Tanzania Majaliwa igongona-ini riria rigwikinyitio ni atongoria anene thirikari-ini ya Tanzania hamwe na mapresident atene ya bururi ucio na iyukia ithenya rio urari president wa Tanzania John Pombe Magufuli uria uraniriirwo gukua kirigitwo ndwari ya murimu wa ngoro. Tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo, vifijo na bashasha tele, leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kuringana na gatiba ya Tanzania, Suluhu ya gutungata itenda riothe riake riria President Magufuli nginya mwaka wa 2025 kuria thutha wa kwihitithio aheirwo gitio ni mbirarũ cia bururi ucio na kurathukirio mishinga mbere ya thurimite faridi yake ya mbere ta munene wa mbirarũ ciothe cia Tanzania. Haha kihuthira mweke yo kuhinyiriria Tanzania ni ihandite wega na thengia wa gikuũ gia President Magufuli kuona ni erutĩire gutongoria kuringana na gatiba ya bururi ucio niguo gukinyaniria uthii wa na mbere kuri muingi wa Tanzania. Niwaombe wa Tanzania tuwe na moyo wa subra, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia. Maya nĩ rĩrĩ meharĩrĩria ma kũhurũkia mũtigaire President John Magufuli manyitithĩtio thinga mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam kũrĩa kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mwĩrĩ wake ũtanyĩtwo kũrutwo thibitarĩ-inĩ wa mbirarũ wa Lugalo nginya kanitha-inĩ wa St Peter ucoke ũtwarwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru kũrĩa mũingĩ ũkagĩa na mweke wa kũmugĩra ũhoro tarĩki 21. Tarĩki 22 mwĩrĩ wa Magufuli ũgatwarwo nginya mũciĩ-inĩ mũnene wa Dodoma kũrĩa ũgakorwo rungu rwa ũramati wa thirikari muthenya uria wanĩrĩirwo ta thigũkũ ya kĩbũrũri. Sisi huko tuko sawa sawa. Na huyu anasema anataka kuja Chato. Naguo tarĩki 23 mũingĩ na atongoria a Mwanza nĩ makagia na mweke wa kugĩra ũhoro President John Magufuli mbere ya atwarĩtwo kwao mũciĩ mwena wa Chato. Tarĩki 24 nĩguo andũ a nyũmba na arata hamwe na aikari a Chato makagia na mweke kugĩra ũhoro President Magufuli. Rĩrĩ igongona rĩa mũthia rĩkahanĩka tarĩki 25 kũrĩa mitha ya kwĩgatabanio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Chato mbere ya mwĩrĩ wake ũhurũkĩtio mũciĩ-inĩ gwake o kũu Chato. Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.